tugikinya kia Adamu Ngai agigeria gwetha ni ati angigutha mundu hindi ni igoti-ini yo hetagwo judiciary ndimwiria ni hari executive Leo ino ni judiciary. Mahakama ya kwanza iliwekwa katika shamba la Edeni. Adamu tathikiri uria mwirire ndi nake mwira cia atumia uria atumia mathanaga tondu ni uthikiriirie mukaguo wari akiria ndakwirire ndukari arume twi haha ni muragia ciumire ku kana kuria kuma hindi yo kuri mundurume wacikora nduragurite nyamari na ni wakora nyama hari ari ni muragia mwamba kuhumbuta haro ni kindu gitagwo the power of influence. Power of influence. Tomutumia gift ya mbere ni beauty yake ni attraction ya gatatu na influence ya kana na intuition ya gatano etagwo wisdom. Tumia girode mutumia uria gatha ti hau gukaga mutumia o wothe mugi thaburi thimo 14 muhari wa mbere wira wake niki gwaka akaga naki ku moko tiga imaheni muraga guthoma kirikaniro murathukia maandiko niki mutumia o wothe mugi ni gwaka akaga mucie wake ni moigwa handu harimo moko hau kwerwo mutumia o wothe ki kogwa hothagira ki ugi na kiuria kirimo ahothagira urimu wake gwatha moko make matharurie kutiguo turi riu ni muratuma njure nyui muratuma njure twakinya he mundurume ndarumirwo Ngai akigeria kumuruma kumwethera ni kenge mugutha togwa gutha mutumia maundu matano anga matandatu arora mundurume uguo amwerire ardhi imeshikwa na laana kwa ajili yako, ndio itakayonibebea hukumu yako. Kwa hivyo utailima na kile utapata kwa jasho. Arume niyo merumaga, niyo metwaraga macohi-ini, niyo metwaraga umaraya-ini, niyo methukagia. Mundurume ena authority. Mutumia ombirwo from soft tissue. The man was created from raw earth. Anatukuzwe sana. Kumba hauthi yarumwo. Number 1, gutiri kindu Ngai akahuthira thino. Gitambite kugerera igongona-ini ritagwo kwamurwo. Kana ni kanyamu gaka utuhe. Gakinya hatu gukariria we. Gakabati gaka tondu hana gakabati. Nuoka kundu gutheru. Na guku tugukwira atiriri, kuri urathondekeirwo ni twagutigithukania nakuo. Guku kuri adabu. Uikarage hatu kuigagirire mabuku na tuigagirire tumai na twagutheria to tutiri moko maria magwakire na tutiri wakohorirwo kuma muteini uriku na tutiri kana moko mau maguthondeka na maitire thakame. Riu guku wakinya twagutheria twakwamura twakwira nyite adabu turitungataga nawe haria na ndugathie gutungata kundu kungi na tukauga in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Ngai aretha mundu wa kumurutira magongona mahana uguo twi hamwe kana ni mundu togwitwo kimemia ngikirwo nyamuteno kana ni muthamaki toyo guthamaka oire kirikaniro uguo na ndi kana ni amenyire hitho ya gucoka na hau thutha muciethe andu ni ngukwira mahana to meriokai ile ilikuwa kwa public. Bandike mimi mkono sawa sawa. Munitenge sawa sawa. Huku wita gwatea. Komothai. Dakinya komothai andu makamenya muthamaki nioka. Kai. Wanatukuzwe sana. Inaitwa anointing. Anointing. Wanatukuzwe. Amen.
mwana aciarwo na mwiri tulete mulimo thikiria tungatiri makibatithia twana ria maugaga kiria giothe giciaritwo ni mwiri na kiria giothe giciaritwo ni roho ri mwarikia tua turehei mwana atukuzwe sana ndore cio ngegucia erio timona matemanagio kiwanja glory to God mwana atukuzwe sana timona matemanagio kiwanja ni mundu amenye tuhamwe kare kirio wira mwena uria gakarehwo mwena uriku nigetha kambirie kushughulikiwa katika ulimwengu wa kiroho. Hatima ya huyo mtoto isimame, destiny ya huyo mtoto iwe secure, sababu tunakaa katika ulimwengu ambao umekaa namna hivyo. Bwana atukuzwe sana. Ule Ngai arathie gwetha Jerusalem. Jeru means city, Salem means peace. Siko cia Ezekiel 10 ciambĩrĩirie na Jerusalemu. Salem nĩũrĩa mugaga na gĩthweri salam. It means peace. Bwana atukuzwe sana. Niwaruka kwiyethera kindu kingikuwa maundu make agithondeke na nigetha agithondeke no nginya arigia kirikaniro na kio. Tondu kumaria mbere, God does not trust us. He has to have a covenant. Ya mbere igithuka. Ile Hosea. Ni Hosea cigana? Ni 3 mweri wa 7 kana 7 mweri wa 3. Irauga kirikaniro giakwa kia mbere na Adamu agigithukia. Ngai ucio gatuthie na ihenya hau nigetha thie ndiketie. Kirikaniro kia keri na Ngai kiari kirikaniro gia prosperity. Tuko pamoja? Kirikaniro kiu riria Ngai arakaririo ni thimo tondu ugire ni ndigutwara ngianaga na mundu tondu no kindu gia tuhu oria ndiramuiga matuko maingi noguo aragana noguo aregaragaria guku na nindimuoire na ndamuthambia riu ni thino ngomina na ndimukandurire miaka iria ndiramuheaga 900 ngumigũithia yothe yuke miaka 120 hindi ya Nuhu niguo twarengeirwo miaka nĩũndũ wa waganu andu kuranwo na Ngai, andu gutaimage ya Ngai, andu kurega Ngai. Na nima Nuhu ahunjia miaka 100 kana 120 mereno wala kile theology thako 120 years ahunjagiria ndu watu 8 tu ndio waliokoka. Na nima Ngai akinya muthia wake na reke ndimwire kaundu gaka mugihukia Ngai kuhuka ni gwika atia Ngai angiaga handu ni kuhanina ahaninaga Thenia Jehova gwataindo iria ciothe ciekuo ona ithuĩ ene tũrĩ wĩra wa moko make maundu maria tureka ni Ngai utuhete. And I want to tell you for sure and for free, we will give account. This is our second reading. Now we must present ourselves, show ourselves before God. Taruti wera makagiconokera wera wao. Niko kau tone daroga kaundu. Jesu arogoco. Mwana atukuzwe sana. Ngai arethera andu mangihota gukua maundu make. Please, andu acio 8 nigetha Ngai akaingira kirikaniro gia keri nao thiini wa kiambiriria 8 na kiambiriria 9 aingire kirikaniro nao. Andu acio nio maheirwo wira wa go preserve bego beba mbiri dinoho 2 njogu 2 miruthi 2 na iria theru kuwa 7 ndojerera mundu ucio ngi Ngai ndatuheaga mawira mahuthu. Governor haria wikiritwo, we will pray for you. It's not easy kusimamia kusudi la Mungu.
makirugamirira wira ucio tondu na tinu wahingire thabineo nigetha marikia mauma hau kiria kenda inyanya kehutia inyanya tu hanini tu covenant ya Ngai ya keriri irauga atiriri ati otoria gugutura kindu gitagwo times and seasons nigetha ndimwire theme niki. I will tell you right now what the theme is. I am looking for Kiambiriria inyanya. Kiambiriria inyanya. Where are you? Yes, you. Nake Nuhu agikiariria, nake Nuhu agiakira. Nimo mathabina-ini. Nake Ngai akiariria Nuhu akimwira atiriri, uma thabina-ini riu. We mwene muri hamwe na mukaguo na ariũ aku na aka ao. Hingũrĩra mbegu, kiugo kirauga hingũrĩra nyamu o yothe ici ciothe wĩnacio cia mwĩrĩ wa nyama mumanie nacio ogwata nyamu ĩrĩa ĩrĩ njoya agĩtarwo ndathi harĩa 20 arĩkia kuma kĩndũ kĩa mbere akĩire Ngai na kĩgongona. I wish I could speak this one in English. An altar is a place where the spiritual and the physical connect for spiritual business. Twambire kigongona haha. Na ni Mungu anituhoya na gukuhoya mahoya mangĩngĩkahoya. Ati mwathani kigongona gĩkĩ kirotũhĩtũkĩria kĩrathimo kĩrĩa tũkuĩire nĩ ũndũ wa season ĩrĩa ĩrĩ mbere itũ. Ndikumwĩrĩte ũhoro wa season. Nyakati na majira haziji kwa mpango wetu. Gũtirĩ mũndũ ũyũ waitaga heho kana mbura. When seasons and times come, they have no respect for you. Waikakone season ya heho etha kabuti na burana. Akone season ya mbura etha gambut. No ndũngĩnegena. Seasons don't come by your invitation. They come because they have been ordered. All that God needs is for you to cooperate. Nigetha tuhote gũkĩra season ina Ngai arekagia kiugo atĩ nĩ ndĩroka rĩu kwerũhia kĩrĩkanĩro itisia na niĩ nĩ ngarũmia kĩrĩkanĩro gitũ nawe kĩho nigetha gĩtuĩke nĩ gĩkũrũmio rĩ kĩho hana mararĩkanĩra na Ngai covenant hana tumbo ni tasa tuatua imeshindwa no kĩgongona kĩaririe Ngai tiranyita inyuĩ. Tuko pamoja. Tumbo ni tasa. Elikana ameshindwa na todo Elikana arumemethaga solutions. Arumemethaga ke. Mũndũrũme agĩa na thĩna yũragia haha gwĩka atĩa arumene acori. Atumia nĩ emotional. To mutumia acamania na kĩũndũ itharĩre kana arie mũno tarĩ ararĩkia ciugo 20 mũthenya ũmwe nginya nyau nyũmba ĩyo nĩ kwarĩrio na kana ng'ombe imwe cio nĩ kwarĩrio iria rĩkĩigĩrĩrwo riko nĩ rĩrĩa rĩrio akiuma hau ma stress nĩ mathiru arũme nĩ gũcora macoraga njamba ĩgĩcora ĩkiuga tondũ ũyũ nĩ aremwo na ndĩmwendete rĩ nitareta mwingine na nĩ magĩcoka harĩa tuatue kĩmũhe ciana iria endaga no hana gĩtigwo atarĩ kĩndũ hana akĩmenya no aremwo ndathiĩ kĩgongona-inĩ ndũrĩ ũcio ũngĩ kĩgongona nĩ kĩaragia na ndũmtamwĩre ndũkaume gũkũ ũguo rĩu rĩrĩa Ngai arabataria gũcemania na inyuĩ aroka kũũria atĩrĩ niĩ nĩ ngũrũmia kĩrĩkanĩro kĩho. What is your covenant with God concerning what you are doing? Kĩrĩkanĩro gĩakwa na Ngai ta mũtungatĩri nĩ kĩrĩkũ? Na niĩ ndathiĩ rita nĩ ndoririe Mwathani nĩ ndarĩkia wĩra ndiumagĩra ta tũthuri twa gĩcagi ũguo tũrĩa tũthiaga mũng'etho harĩa karathiĩ gakagũra ngathĩti na pensioni harũ gaoka gũthoma ngathĩti ngĩra Mwathani tell me kana kũrĩ ũndũ ũngĩ ndirĩ ndahurũka Sunday ona ĩmwe nyũmba ũguo kanitha wa gwakwa mũciĩ hunjĩtie maita merĩ no nĩ mwaka wa kerĩ rĩu nĩguo wĩra mũtungatĩri Lea ũhana ta ũrĩa twahanaga rĩrĩa twarĩ youth-inĩ twari crazy people those times. Bwana atukuzwe sana. Sababu ukiwa na kitu cha Mungu lazima akufuatilie, lakini atakufuatilia kwa kitu kinachoitwa agano.
kana thiĩ kĩgongona-inĩ akĩregera hau akĩgũtha mahoya magĩthira akĩambĩrĩria gũthioma. Ndũnjĩrĩre ũcio ũngĩ ndũrĩ ũramenya gwĩtia nĩkĩ ũtakinyĩte handũ ruga ĩgathira ũkambĩrĩria gũthioma. Ũkaria ruga mũtungatĩria mũkora mũririe mũtumia njohi ĩno gũtũra ũnyuaga nginya rĩ? Ndionaga nĩ ragũthũ. Mũtumia wake mũrũnĩ ti njohi inyuĩte. Hihi niĩ nĩ ruo rũrĩa ndĩna kĩ? Ndĩna ruo. Hello. I'm come here to break yokes of bondage upon your lives. Bwana atukuzwe sana. Kĩgongona gĩkĩ kĩrambirwo nĩ ũndũ waku, nĩ ũndũ wa cioho ikuohete. Kuna mambo yanampinzani na wewe. Papa vitu gavana atwetie mahoya maita maigana. Niĩ ndarire nginya ndanoga. Muhoere. Kwa nini? Ana kusudi la Mungu amelibeba, anakutana na upinzani, anakutana na pingamizi. Tondu thino ni eri aria mameathaga nikio Jesu augire mukihoya muhoyage atiriri ithe witu eri iguru ritwa riaku ni riamu uthamaki waku ni uke oria wendete we. When the kingdom comes, the will of God is going to be done in Kiambu County in the name of Jesus. Akwa mutirajetikia ri tutirari na kioro nitwagia na kio. Haro Bwana atukuzwe sana. Andu marendaga mashini ya kuhujia ndio hiyo wamepata. Andu ange marenda mutungatiri utauma na bara amepata bara torio cio ngikai mwendaga atia. Connect to the mighty one. Uthamaki wa Ngai woka wambagiriria kuhitukia honia, wambagiriria kuhitukia irathimo, wambagiriria kuhitukia hinya. Kirio tari, God is meeting you at the point of your need. Tugothiru ngira njigiriria andu aya moko na turigana uguo tuigana tutangikihota. But the altar is going to speak. The altar is a place of spiritual business. It's a place of commissioning. An altar is a place, for strengthening, for redemption. Anaketasio marato ile sio hoine. Na Jesu no wagwera ni ile dimension icio. Akiuga atiriri. Nie njokete nigetha mugie na muoyo na mugie na guokona. Muici okaga kuya kuraga kunoa. Kuraga tiguthikwo 3/6. Kuraga nĩ kwaga hinya na ũhoti na ũũgĩ wa Ngai igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai aigĩte mbere yaku. Kathokia na ndikahũrwo. Mũndũ ũcio arũgamire haha rĩ, no hiki wake wanĩrĩrwo rĩ, makĩrĩ nyũmba na mũtumia ũcio na indo ciao nĩ marĩte. All they need now is the covenant ya Mungu kulinda nyumba yao. Itakuwa kĩrĩkanĩro gĩa kĩhiko. Hatarĩ kĩrĩkanĩro, kĩhiko kĩu gĩaku no gĩthire kĩmomoke, na kĩmomoke wĩroreire ũguo kĩrigagwo nĩ atĩa ũreka. Because God does not follow us. Who is given here before him? God follows the covenant. Ngai arugaga harĩa he kĩrĩkanĩro kĩndũ muonia rĩu haha. Akĩra andũ acio maumĩre. Ũyũ akĩmwakĩra kĩgongona. Arĩkia kũmwakĩra kĩgongona, thikĩrĩriai kaũndũ ka mwanya mũno gekĩkire handũ haha. Arĩkia kũmwakĩra kĩgongona, harĩ ũhoro nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro. Bwana atukuzwe sana. Hunjĩria mũndũ mwĩre atĩrĩrĩ, menyerera mũno sadaka ĩrĩa wathiĩ nayo kĩgongona-inĩ. Sio mabaki ti mbeca iria iratigarire. Sadaka sio sadaka mpaka uitenge. And then God for PCA. Ndiũ nĩ amekĩrire mũthingi wa kanitha ũyũ tondũ wĩ maũndũ mamwe me hitho-inĩ cia Ngai. Atĩ mwaruta indo haha, kũrĩ mũndũ ũtanaciarĩria tondũ nĩ araigua mũhuko wake nĩ mũritũ. Ndanaciarĩria ũndũ, ndanacirongoreria.
Exodus 25 Musa arerwo ati Musa ira ciana cia Israeli wanitolee an offering. What is in your pocket was money. What you gave here when we stood and set it aside, it became an offering. Nyinyi hamuelewi. An offering, sadaka, namba moja ni agano. If you want me to start making decrees and declarations here, I can make them in the name of Jesus. Governor, ile sadaka tikakokera karathi heshima, ile sadaka umetoa na iwe agano na Mungu kuhusu yale mambo umesimamisha mbele yake. Maana atukuzwe sana. Glory to God. Yani hamuelewi. Zaburi 50 mstari wa 5. Nikusanyie wacha Mungu wangu tuliofanya agano nao kwa njia ya sadaka. Na wamenye Mungu gutihindi mugatuika careless mugiuka kigongona-ini. Sadaka ya Kornelio arutaga toguo gavana witu na ithuothe twaruta guteithia thini na aria angi anasindikiza na maombi. Muthenya umwe wa mithenya sadaka kompyuta cia matu-ini ikiambiria kurira Kornelio Ngai athie kurora crusade na hau uguo irahunjio na hau agicoka arora kompyuta agakora Kornelio athie thibitari kuhonia andu agicoka agakora Kornelio etire muraika akimwiroka na ihenya taramuka thiore mundu atige bunjo mahoya make na sadaka ciake ni nginyu. Irokinya sadaka cia irokinya kigongona-ini giki. Uria murwaru ni ahone, uria utari na hinya ni agie hinya, uria wakwamete ni akwamuke riu in the mighty name of Jesus. We are breaking that yoke of bondage. Nikusanyie wacha Mungu wangu tuliofanya agano nao kwa njia ya sadaka. Kiki kwa Biblia yenu. Kwa hivyo sadaka ni agano. Halo. Namba 2, sadaka ni shida zako. Uria warire sadaka ya Naamani niwe wakuire magoma Naamani. Ndio neturaiguire twina ici. Mwako ya indo ici muno. Bacirumagirira maigua bahaca ndungu guo aigite gikabo haha kamerekia hau. Mathina maumire gugukora gwaku na tutingiguteithia tondu ino ni thirikari. Kwa ni kikiarire nginya iria ciakorirwo kou. Sadaka ni shida zako. Bwana atukuzwe sana. Ndiguthomithagia uhoro wa sadaka, hiyo ni somo la siku nyingine. Kinataka kuambia covenant kari Hana athie kigongona-ini mutungatiri ndari undu amwirire na tondu atumia ni murathie inyuĩ tondu ni murethithia kwago mutungatiri mumenye andu aya riria marenda guthi matu-ini mokaga guku, riria marenda biacara ciao cikare wega mathiaga ugo. Ndemukanie magongona matitukanagio. Ni ndire na bara na athuri metagwo a mburi cia oria cietagwo. Hello. But I want to tell you, haki ya Mungu, tradition is not the word of God. Masimu norega kuga tradition. Ni kindu andu mambirie ni makiona ni kiega na makiona ta kingiruta wira. Hello. Akiugagire to twikage kaundu gaka itho tumenyagirira na kiaitu na iritu itu na njira ino itho to tumenyagirire ihiko iritu nigetha matikage ciana ri maritagwo makaheo maritwa you trade, give it to people, inakuwa ni kama kawaida. Na niĩ nĩ ndĩraugire na matondu mĩciria gavana twĩnayo tũretwo atungate tukahoe nĩ ũndũ wa ciana ciatuĩkire arĩu magĩtuĩka drug addict. Wacoka na thutha unakuta kuliwekwa madhabahu ya gũita njohi tukĩrathima ihiko. Waciarwo arĩu rĩ ũroka gũtũthĩnia nĩkĩ atungatĩri atĩ tũkatũhoere ciana icio.
Ukienda pale pepo linasimama mbele yako linasema we have legal right here. Tumewekewa madhabahu ya pombe. Kuri kindu gituthinitie ta njohi. Ona ni itwa itwa ya traditional iro na tutiri na bara. None turauga atiriri mukamenya uhoro wa ma ni ukamuruta ukombo-ini kuri maundu riu na fwere atukinyete mutangitukania namo tondu inyuĩ muri aruti magongona na undu wa mutharaba wa Jesu Kristo na thakame ĩrĩa waitirwo ĩgĩkunĩka na ĩkĩeheria thakame cia nyamũ, thakame ya andũ ĩrĩraga ĩrĩhĩrio, thakame ya mũndũ ĩngĩitĩka barabara ndweterere thutha wa ndukũ nyinyi ĩngĩaga kwarĩrio no harĩitĩke ĩngĩ hau mũgĩikaikara ndukũ ingĩ ĩgatĩka thirikari mũgĩciria nĩ kũmũteithia yũkaga ĩgekĩra kĩbao wakwĩra wakifika hapo ni wewe na Mungu yako, hapa panaitwa black spot. Hado it is an altar. Toginya barabara iyo korwo nĩ njũru hau tondu na kumwe gũthiĩ ũgakora haha nĩ kĩho gĩtũmaga gũtuĩke nĩ haumĩra accident. Altars ndio tukania kigongona gĩkĩ kĩa mũtharaba na thakame ya Jesu Kristo zikigongana nĩ tũkũmũthika tũtarĩ na apologies. Okuhorerania turihoreranagia tonyo tukanirie Gideon yerwo nĩ Ngai ndukiambia mumore kia Dagoni bomoa Gideon rĩrĩa momorire makirehe bunjo makiuga nĩ mekumũraga. Ithe wa Gideon nĩ wamoririe atĩrĩ Ngai ĩno yanyu ĩrĩ yatũhwo atĩ ĩngĩhota kwĩrũĩrĩra, mũkĩre Ngai ĩngĩhota kwĩrũĩrĩra mnaniambia sasa we gĩkĩ tathiĩ ũguo tũtikũrĩkia. Jesu arogocwo, Bwana asifiwe sana. Kajuga maundu matatu mana tekia. Number 1, Ngai nĩarethera andũ mangĩhota gũcokia uwepo wake katika dunia hii. Nĩo metagwo kanitha, Kĩngiriki kiugaga ecclesia. Ecclesia is a council of those who have had an encounter with God. Magacoka magatuĩka nĩo marĩikaraga gũthondeka na kũharĩrĩria maũndũ ma Ngai. Bwana atukuzwe sana. Na mandate ya kanitha summary yayo yugaga atĩrĩrĩ, namba 1 ni kuwatayarisha nyinyi kwa kurudi kwa Mwokozi. Mundu wothe mwĩtĩkia kũharĩrĩrio nĩ ũndũ wa gũcoka kwa Mũhonokia. Ũngĩona taikara no ũthiĩ. Na Ngai ndarĩ apology igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu. Na nĩ ndĩrera andũ arĩa athingu na ũnjĩrĩre ũcio mwĩnake hau tiga kũhiũha kwenda gũkua. Bwana atukuzwe sana. Zaburi 116 inasema ati mauti ya mtakatifu inampendeza. Nũgĩ kukia mũndũ mwĩhia nĩ agĩthũire mũno. Iyo no muthie na muthie no Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ rĩrĩa arehera, rĩrĩa arehuka nĩ nyuma handũ hau ahuke Kiambu governor, only 10% of men go to church. No athibori-inĩ cicio nĩ ũkũmakora kũu arume only 10% of men go to church. Na tukiuga marũgame haha, it will shock you. Kanisa tuko pamoja. Ngai rĩrĩa eyagire Sodom na Gomorrah, it didn't matter who was there. Every murata wake ũgwĩtwo Ibrahimu akĩgerera kũu makĩrĩa ranji. Marĩa ranji nĩguo rĩrĩa atĩrĩrĩ, no ngĩthiĩ kũnina itũũra iterĩte mũrata wakwa Ibrahimu. Hii ni ngumu, lakini wacha niseme na tungatĩri mũthikĩrĩrie na atongoria arĩa mwĩ haha mũthikĩrĩrie. Ngai arĩ moko merĩ marĩa athaga thĩ namo. 2 hands. Haya, let me make it better. 2 sisters. Sister wa mbere etagwo kanitha.
sister wa keri etagwo thirikari nimo moko ma Ngai magwatha bururi. Murikirie kihunjio giakwa tene ndatharuka gavana o riria mwaririe itaritie haru kanitha niguo rera andu atiri ni Isaia 1 mwari wa 19 18 rauga ukai tucire onako mehia manyu nio thimu onako mehia manyu ni matune taga